Rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria kanitha ũyũ, gũkũ makiuga hathara ĩrĩa kanitha ũyũ ũgũthiĩ kumana na kũhingwo kwaguo nĩ maabitha aya mabatiĩ kũrũgamĩrĩra. The losses that will be incurred from the shopping mall, the police officers will be held liable. There are construction sites inside here with more than 3,500 workers. The workers have been denied entry. We will be demanding they will compensate the tithe that will not be collected today and the souls that will not be healed and those who will die because pastor cannot. We will hold the government to account. Na thutha wa kwarĩria andĩki a mohoro, Ezekiel na mawakiri aya erĩ nĩ matongoririe etĩkia kũingĩra kanitha thutha wa maabitha a borithi kweheria ihingo na etĩkia maingĩra makĩinaga. Nao maabitha a borithi makĩonekana kũgĩa na mĩario gatagatĩ kao, na thutha ũcio kamanda wa borithi kaunti ya Kilifi, Fatuma Hadi, ekinyia. Hadi auma na mĩhang'o ya mĩario na njĩra ya thimũ, oho akĩaranagĩria na mawakiri a Ezekiel, na thutha ũcio aumagara maumanĩte thutha na maabitha a borithi. Ihinda-inĩ rĩrĩ, ngari cia matatũ, tuktuk na bodaboda igwĩkinyagia kũrehe etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, gũkũ mũtumia wa